guthie maguru matheri kuhana atia na baita SMS 224 tukona te ndagitari tire na urigithe njwe mwaga ndirarora uhoro wa maguru na tari ranjira maundu maingi ndirarora uhoro wa maguru Kenya mbere na kugeithia mwiroreri wa Inoro haria hothe ari bururi-ini witu kana thi ngima na nyambere na kugeithia na gukwira ni thengio muno gukorwo wi mwiroreri wa TV ino irutire gukorwo igithomithia andu uhoro wigi ugima wa mwiri na maundu maingi matiganite ngoretwo ngithii maguru matheri kuma hindi tukoretwo nawe na ngwiciria ona ndingionia mwiroreri gutigia ni atuka gutire miatuka kuguru gwakwa ona ti kumwe he meri riu gwakinyirira guthi kundu nginya riu kundu guothe nginya airport riu nginya airport ndirekiraga iratu ni ndirekira kiratu miaka 3 riu continuous abiri horo ta 5 years ago no ndekira ngihitha rimwe ngekira ngirutaga no riu miaka 3 ndirekira kiratu na what is the science behind guthie maguru matheri uthie maguru matheri kwi benefit nyingi na riu tondu turariria horo wa ura tungirora tungikate tungikaria munyingi witu kiruta wira wega ni kindu gibata muno tuko tukeriria horo wigi kuguru na makinya maitu na nigetha to understand horo wa ikinya ritu na nicoke tunyithanie horo ucio na thimu ya mwaka uyu horo wa kiria wa gutia kurora munyingi witu ugite ni move your spine riu njanjia gukwira atiriri kuguru tutaraga foot ni kuguru kwa mundu kwa riu tutaraga foot ni ungirengera haha uguo ni guko gwi foot ni kuikinya haha hena kihindi gaka gagatende hena kihindi gikorwo na thutha uguo na hena kahindi kangi haha gatagati na hena kangi haha ino etagwo rear foot kana thutha wa foot na haha hangi hena tuhindi tungi tutano okay ino etagwo mid foot alafu haha kage mahiri macio mangi magoka riu maya mokite gutuika kunyitana matwa ciara cia maguru alafu hako na ria ta mugwanja cia muscles na guku thi na uria nerve iragiuka nerve na thakame gugiuka kuguru-ini indo icio ciothe ri ithondeketwo guo na kuguru ka guthondekwo wi flat ni undu wa ki Kenya mbi gutwarira wega ndakurire hindi mugikwira atiri mwiri witu thiaga mbere na thutha mwena na mwena na movement yo nigetha ihotekeke ri yumaga ha kuguru-ini ni kuri aci ino nona haha uguo andu ingi ni mari aci ino ri twakinya ri tuthiaga kuguru mbere uguo itutwaragithia kuguru gwitu kamwanya gakorogwa gatahutagia thi ino kuma ha wakinya thi na gatende ri ugithie nigetha ukinyithie kuguru ri hana ta ukirio kiragio ki kuguru gwaku ukiragio uguo tukinyaga na gatende wacokaga kuguru thi ni hari aci ingi nayo na guku uguo warikia kurugama ri warikia ukinyithia gatende waiga kuguru thi ri ucokagia weight yaku na mweno okay ngona nigetha uhote kuoya kuguru guku ngi ukinyithie na guku ngi naguo ugithie gukinya thi ri kuguru gwaku nakuo ni kuri aci ingi haha kuguru gwaku na gutiguthiete uguo riu guthiururukaga uguo okay nona wathiururuka uguo ri nigetha riu nakuo guku gwikinyire guthie thi ukinyukie ri kugo no nginya weight ya mwiri umwe yambe kuo ni mwena umwe nigetha ukungikota kuoya iguru ni no nginya uthie mbere uthie mwena na uthiururuke nigetha wiki ate nigetha hote guthii tuthiaga ugu ta mathogothanio tuthiaga ta figure of 8 na muda menyaga tuthiaga ta mathogothanio ugu no ni involuntary yani tikindu ureciria horo wake niguo mwiri witu thondeketwo hana na nikio ngirora mahindi ma kuguru ri mahindi ma ti flat yo afana ni mahindi irregular mahindi ma ni irregular mathondeketwo ugu nigetha ugithii hari ugikinya thi guku rafu-ini ri mwiri waku ukagatha nyama kana rwambo rukagathwo uguo ciara ici ciothe cia maguru na nikio ciara citu iko citaganite atia uguo tondu ni tangita rwambo rukanyita haha maso yuka ikathirira haha igigoka igathirira haha riu guku ri nikuo maso ici cikagate igathagirwo nigetha mwiri uka maintain tension na wa maintain tension ndi nigetha wahota gukorwo wiki wi upright na ukahota gukorwo ugithie riu ni undu wa maisha na gwikira iratu rito ndina cio arafu tukimenyerete iratu tene twathia maguru matheri no yari sign yaku gati ni thina yari sign yaku gani thina ungijitikiria tondu wanakiuga ni head wa naga thina ri reke huthire kiratu giaku ta example kono ujitikirie
Ungirora kiratu giaku rugamite uguo ri kiratu giaku o mwirori ni akuona ni gikunjite ha na gigekunja ha na gikeoya tarugama ha githinji turore maguru merika na mahanaine rugama urorete uguo mwirori ni akuona atiriri haha kiratu giki nikioete no giki ri nikioete ginya makiria na kono uririkana hera twaragia nawe ri nwathia ukahana to gwika atia tarathua tiguo ona urugamite ndungihotire kurugama wajira ndugame straight ngaigua ruo ukaigua ruo riu ni kuga atia inde wekira kiratu ta giki ri na waikara na kimuthenya mugima kurwaku gwihihinyo uguo ri twara tutu twaku ri toto ri ile tuika tuhihinyo uguo mugathi uria wito wa gitari ndungiruta wira acha nona ona ongira ginya kindu ta ginya Bata igithambira kana indo ciothe no ginya cike maguru ma ciete uguo na ithu ginya ithui no ginya wembu ito ya ciara ikare hana atia he ngai uria ombite ciara cikarage one na kumbo ciara citu ciumbite cikare uguo ri hena gitumi tondu joint ici ri no cio ciukite kanyitithanio ni muscles ici ikambata uria ndamuonaga kimaso-ini kiria igoka igakinya guku ikambata ngingo igathie na miena na nigetha riu ugithie ri riu ugithie ako ni mwena uguo kuguru ni kurahuthika ugithie mwena uguo kuguru ni kurahuthika ukina mambere kuguru ni kurahuthika ugicoka thutha ni kurahuthika ukigarura ni kurahuthika no ta imagine atiriri hindi ciothe kuguru waku ni kunyite uguo ni kwigathite uguo movement ino igirahuthika ciara-ini ri yothe yukaga haha yukaga iru-ini ukajire kuigwa ringi ugithie stairs-ini ni uraturwo ni iru kana ugikoroka stairs-ini ni uraturwo ni iru ringi rigathira to ringi ni kuhutagia rigathira hindi no wengi ugwanje guturwo ri ukwanje guturwo niki ni mugongo kwanje guturwo ni haha ngongo na ngongo ha guturwo niki tondu ginya wira witu ri turahuthira kahinda kana tuikarite ki wabici-ini tuikarite thi hau atira igana tugacoka tugoka tuikara ha thimu-ini twikunjite uguo na computer ukariganirwo atiriri segment ino nikio jukina kanyamu gaka kende moni na mugongo huthira ule wothe kwenda riu kanyamu gaka mugongo koragwo hana uguo munyiginyigi mahindi maya meri ri ni pelvis ino na riri ni hiri ria haha thutha alafu mahindi ma mugongo kuma haha ri ginya haha ri haha na mahindi mugwanja haha na mahindi 12 haha na mahindi 5 na haha na mangi 5 manyitanite tuhindi tutu othe ri tuthakithagio uguo tumoneria mugongo-ini nigetha manyitane atia raiga riu ndeko uri one riu weko guthii uguo nona wacoka ungi ugucoka uguo nona na movement ino the ki happen ri ona inamirira iguthii uguo no ukanotia atiriri hip ri na mahindi maya ri mothe kiria pivot yao ri haria manyiteirwo ni ha ankle-ini koguo ankle yaku iko ndirathie foot yaku iko stiff no nginya ugie thina wa na ndio ringi ruo koguo nyititwo ni kirato uguo nyititwo ri we no inamirire raithi kungira gukira nie eni tondu wakira kirato kwanja irato nyititwo na ndorume ni thutete irato ici muno ri twanjagia kugia to cons kuma ukona gukumite pio na tunyamu tutu tukambia kuma the next thing mundu ucio agiaga ri niki ithe kiara giki kihihinywo na guku nona kana kiara giki kimere kithundo haha ikihana ta kimera githundo haha na wamera githundo haha ungera kumenya githundo kiu nikiraguthukia kuriganirwo no utinde uthiuruke kanyamu kaumaga haha nona haha uguo haha hau uguo he kanyamu komaga haha andu ingi ni mari na ni ndu wa kiratu kanyamu kaga gako gekomu kuguru-ini gwaku ni ukuona no utinde muthenya mugi no utinde ugietha thimu nyite na guoko uguo na ni tondu wanje kugia kiriganiro tondu haha homa hagiaga direct relation na kindu gitagwo pituitary gland haha iguru itwikaga nigo Stephen ekoma yoma ya twika hard ri kaje kuriganirwo haya ciuria igiri turugamite uguo tondu ndamenya wina model waku ukota kwika ugota tondu utaina kiratu ni ungiathondeka maguru na njira ya guthondeka turarohoro wa World Spine Day tajira uhoro wa spine kana munyiginyigi o affectaga mwiri witu na njira hana atia na stiffness ni gukwiraga ri kuguru waku kwa hingwo haria ri gutwiga gutirathie ri haha gatagati ri haha uguo ri hatiri kindu kingi utiga kuma he ribs ginya pelvis haha kahindi no kanini no hindi riri na rio ni thakaga the same kuma haha ginya haha kugu eri no ri ni movement nyingi na kugu movement no ugimi block haha ri ni
nĩ ndwa wika iratu ici tight kana iratu cia iguru ita ici mekiraga over time movement yothe go compensate ha iguru compensate ha go compensate ha hoguo yauma haha ri iguka guku kagwa ruo iguka guku hips-ini iguka guku maru-ini iguka guku elbow-ini iguka na amnes moko unaona koguo ni kuga atia ni ndira mundu wothe atathia kundu guothe taina iratu afana no muthenya give yourself 10-15 minutes 20 minutes kwaja hindi urahota akoni ni utembeaga the best exercise yawe kana gutembea no utembe maguru matheri unaona utembea urako ni nyeki-ini handu tangithecwo handu tangitihio utembe maguru matheri iyo ni gucenjia ki spine yaku na ni kumove spine yaku na irute ki blockages icio cia spine yaku ucio ni undu umwe na baigire niguo jigira mwiritu uyu tena model haha mundu wothe o haria ri no ni wheel yaku nona guthie maguru matheri ni free warikia guthie wainuka ri warikia guthie barefoot ri nyita kiara giaku gigi kinene ambiriria nakio githakithie nona githakithie up and down andu ingi twathuge meko kwina ni ruo muno no riu no nginya thakithie kiara gikio kahora nginya gikaregera utuke ndigitire na ki gitire na ruo yako kina ruo no nginya handu hage kone haratura kana kwa wina gas kana kwa wina kindu kingi koguo no nginya thakithie kiara nginya gituke free na uguthakithie o kimwe nona ugagitwara mbere na thutha mwena na mwena no tina hinya no githioroke aya ni no wagifira tonda na microphone agone gweruo teko niguo ruo nona uguthakithia kiara o joint cia kiara ciothe cigana ciothe ithano warikia hau ri kunyita twara tu twaku tuothe uguo wiki atia ututhakithie tuothe nginya tuhinguke ututware miena na miena ututhiururukie okay no ni joint ya gatagati twathie coke ume hau uthi joint ni ya keri ino ingi unyite haha hau na haha uthakithie gutingiunika we gutingiunika uthakithie kuguru kuu gwaku unaona uguthakithie fiu nginya gutuke gutiri handu hareka atia haratura warikio uguo ri unyite kuguru gwaku ningi uguo uragutwara mbere na thutha ugutwara ki mbere na thutha no kwi massage gutiri mundu urenda gwikiryo you can do it for yourself no yikire uthakithie twara tu tuothe wachogega atia ugatutwara round nona massage no ndireka ha ura massage mugongo wothe na nona kuria ndi warikia hau ri no nginya uke joint cia gatagati okay na cio wiki atia osithia guo miena yothe uchirumbu nginya joint yaku ihane joystick kana ihane mouse kindu kira move ituke very flexible ningi ucoke move ki haya we ndiraigua ruo utire ruo mwena na mwena nona kuku no akorikia ku move uguo arikia ku move uguo ri simama wethe tauro kana ona wethe tauro kana kinya gicuka twara tu twaku uguo ri wanje gunyita tauro uguo kagucia uguo ukarekia na twara rundi ndiketawika tondu ni ngathitwo ni kiratu ukagucia ukarekia ukagucia ukarekia ugatwara maguru maku nja ugatwara maguru maku na thiini ugatwara maguru maku na nja ugathie nona nukwenda gutwara joint icio cia kurwana ni ciathie ciothe finally ukunyita moko maku na thutha uguo ndina nguo kiria ndina nguo ciakwa itingijitikiria kunyita moko maku na thutha uguo wanyita moko maku na thutha uguo ri une maguru hanini tu ugu shift weight mwena wa shift weight mwena ri woe kuguru ukinyithie wona ugutwara ucoke wike kuguru gwaku thi tindika weight yo yaku yothe mbere nona coka thu na ndugatondeke ati nginya uigue ruo wiru ona hanini tu ni hega tware mbere uguo ucoke thutha woe kuguru iguru ugutwana na mwena hanini ugutware ringi ucoke ugutware ringi ucoke wacoka ringi ri cokia haha eka kuu kungi nona twara thi mbere cokia thutha oya twara na mwena kinyithia ringi coka oya cokia thutha nona eka 10 times each side ukuhingurira bank iyo iki johero riu johero yo the kuma the ginya uko iguru ni kuhinguka
nĩ kũigua mwĩrĩ waku waregana kĩgũrũ nĩgetha mũndũ one nĩ gwĩka atĩa mwĩrĩ waku nĩ gwĩka atĩa nĩ kũhingũka na kũu thutha warĩkia kũhingũra ũguo rĩ ĩrĩa hingũra rĩu na thĩ kĩndũ kĩngĩ tũgĩaga blockages na tũragĩa blockages tũkaremwo nginya nĩ kũhuhia na gũikara na thimũ ũguo kũinamĩrĩra kana kũruta wĩra kompiuta-inĩ ũguo andũ aingĩ thikũ ici nĩ ũrona marathiĩ tondũ wagucia ngingo rĩ nĩũraigua ruo rĩu he exercise ĩngĩ tũmĩtaga deafening the neck exercise ĩno rĩ yendaga mũndũ aikarĩte thĩ yendaga mũndũ aikarĩte thĩ kĩnjoke haha nguoni twĩre ũrĩa mũndũ egwĩka exercise ĩno rĩ no nginya wethe ũikare thĩ ũige magũrũ ũige magũrũ maku thĩ ũige moko maku relaxed okay shoulder wigue cia thĩ relax uko wĩ 90 degrees the first thing you do nĩ kũhuhia na thĩinĩ ũkĩhuhia na thĩinĩ rĩ kahora woe ũkũhuhia na thĩinĩ na woe kĩrĩa chini yaku igũrũ hau ana torarora igũrũ rĩ 30 seconds hold ngingo yaku hau and then ugucie ngingo yaku no ntora yangu kwigucagia ithia kwigucia itumbĩ ugucie ngingo yaku na ndura strain wakinya hau nyitire itumbĩ rĩaku rĩ rĩgucie na igũrũ ndukarekie rĩ haha ndukagucie na igũrũ waigua gĩ strain ugucia tu nginya na igũrũ ukinya gatagatĩ wakinya harĩa wambĩrĩirie rĩ rekia itumbĩ rĩu okay huhia nja oya ngingo yaku rĩngĩ huhia na thĩinĩ and then let's go look up breathe in out in forward pull out ugwĩka maita 10 ũgwĩka maita 21 utego struggle it's slow uigua mwĩrĩ relaxete very slow ugĩka exercise ĩno rĩ ũkũigua kĩndũ ta kĩragucania kuma na mbere kĩndũ ta kĩragucania kuma na ciende kĩndũ ta kĩragucania kuma na thutha kĩndũ ta kĩragucania mũtwe no nginya wĩke exercise nginya ũigue by the 21st time ũkũigua mwĩrĩ woka atĩa mwĩrĩ wothe waregera na every time you have to breathe so you breathe in you breathe out korora igũrũ ka hold 30 seconds ka breathe in you do this for 21 times warĩkia gwĩka ũguo rĩ ũkĩrĩkia warĩkia 21 times rĩ you have to do what is called tapping the body so you start with this Rio na ereka atia. Tapping the body is stimulating. You are sending vibrations. Ndiko gari oragira ko unblock the body blockages. Turu kege tuma tunyitane ni mwiri ugi ne rwambu runyitanaga. Rwambu rwanyitana ri rugiaga blockages. Blockages ici ri nicho inyitithana inyita igathi ginya deep in the muscles. Have a lot of stiffness. So you tap the head. This one you tap 9 times. Nona, what tap 9 times? Walikia ku tap 9 times ukanyita mato maku. Okay? Wanyita mato maku ri ukama massage takumafera. Meri takumafera. Takumafera na ukagucia. Ukafera na ukagucia another 9 times. Walikia uguo ri ugatamburukia guoko gwaku kwa motho. Again, you have to tap. Nona, this typing is 6 times. Mwena uyu 6 times. Mwena uyu. Walikia uguo ri uka you tap. Another 6 times. Then mwena uyu 6 times. Then mwena uyu 6 times. Okay? Warikia uguo ri ukunyitania moko maku uguo. Tutaga harvesting the chi. Uchoke energy yothe wa stimulate mwiri waku back into the dantian. Dantian ni riri ni gatagati haha thi wa mukonyo. Hau ni to store most of our energy. So ugutwara moko maku haha uguo. This is all this tapping ni 6 times. Warikia ri warikia uguo ukagutap the knees. Nona tap the knees. Again, this one you tap 9 times, and then this one 9 times, and this time 9 times. Warikia, what you feel is a total relaxation of the whole body. Your spine feels free, your joints feels free, you feel fresh, you feel energized. You ugeka exercise ino omthenya wa meka mweri mugima ukuna a huge transformation in
mwĩrĩ waku ũrĩa ũraigua posture yaku kũhingana akorwo nĩ ũhinganaga akorwo nĩ ũhinganaga gĩthũri rĩngĩ ũgakorwo wĩna chi ya kũhuhia posture yaku digestion indo icio ciothe ũkuona cia improve. Thank you. Director Jenny Jega. Shout out to my amazing doctor. You have helped her maintain her health wellness. Tondu andu meciragia koguo taru giturwo ni mahindi kana giturwo ni mugongo ri hena thina ungi mugongo nduturaga ni referred pain attack ni trauma. He kindu andu aingi matire ma understand he difference in ya modern medicine way of treatment to the modern medicine matingi guthondeka utai na thina uthia aku tundu wagĩa thina you have an emergency, you have a problem but then there's the other side etagwo wellness ni kuga atiriri ni ati ungika nigetha mwiri waku uikare ukirutaga wira ta uria warutaga wikana no anyita koguo wellness ni mostly ni prevention. Modern medicine mostly ni curative. Naona tofauti? We yaku ni kugiriria mundu akarware ndakekore athite mstari. Yes, prevention. Very well. It's more prevention. Wellness is more prevention. Modern medicine is more curative. Tu hamwe. Ito ndimo mune explain na kana tani kurwa turarwa na do medicine. Atikoragwo na haro. Medicine mathondekaga mundu ire curative na ithu thondekaga mundu iki we wellness. Na wellness ni ho tufatide uko tukifocus more. Niki tundu warwara kuhona ni gukora we 50-50. Na ungihota gwithondeka mbere ya urware uheaga chance nene ya gwika ate ya ukorwo function wega. Uguo nikio turauga atiriri wellness heaga mundu kindu gitagwo prevention ya mbere no uthondeke utari na ruo ona hatari handu uraigua onaki no ungithimo function heta undu tuko tutakuruta wira wega. For example rigi niguyaga gas na ndutaraga gas ni murimo you get ito kana rigi kwagya karungurira gakora na ndutaraga kau ni murimo kana rigi ukaga taro na ndutaraga ucio niki ni murimo. Muruto ucio ri eka ukindu gitagwo servicing ugoka ugathimwo kororo mwiri waku ni ha ungikwo wina na thina ugekwo service choka haka ya mundu wa keri ni mundu uria wambiriria guturwo niega mugongo wako ni wambiriria guturwo kuma ndaheo mwana mundu ucio okaga gwikwo repair tondu mwiri wake no waje kugia breakdown and then hage ya mundu wa gatatu ni shosho witu uria uraturwo ni mahindi na arthritis na diabetes na pressure ena mirimo yothe ungitara thiine wa thi ucio nake ekagwo restoration gucokia function ya mwiri. Koguo njiraga andu atiriri kindu kiria muno mundu angenda amenye na akorwo akihumbuya na hinya ni ati kurigiriria mwiri waku gutuika weak. Thank you muno ndagitari mathaa maitu ni mathia ndira turugame ndero mundu gitucokereka exercise kautwa watwira twike kaga kuiga moko na thutha he undu wakorwo wageka nigetha turikirite mathaa maitu ni mathira nigetha nduhe mundu utanahota gukorwo akarikia atwarane na ithuĩ turikiririe sawa twarie gite giki no twike turorete na mbere nigetha ikoira ithuĩ twike turorete na mbere nigetha one koguo ri ndona wanjira mundu aige moko kama guoka ngoni ukuhota haya ate kuya moko uguo moko na thutha ucoke una maguru hanini tare gusquat kidogo hanini tu muno hanini tu na maguru marete mbere i maguru marete mbere tagani hanini ta shoda uguo ucoke hanini ta guikarira maguru hanini uguo bas wikara uguo ri shift weight yaku mwena wa right okay oya kuguru gwaku kwa left ri gutari na kiria kinyithia na gatende na gatende kuige thi twara weight yaku mbere okay no atwara mbere uguo muthigi waku ni watuika straight uguo coka thutha ikarira kuguru gwaku ikarire oya kuguru gwaku iguru kugateta takibara kuige thi kwa vandu marakeka gutware oya iguru thutha okay kugarura ringi gatagati gucoki haha tucenjie tucoke back to our normal position tuiga guku tuige thi tutware mbere tucoke thutha twa iguru tugarura na nja tukuige thi tucoke thutha tukugarura na thiini tucokie thutha ru ni atuma mugongo urekanie kurekania guku nginya ugithii ugu no igwa ni aigwa hau no weka 10 times o mwena ukuigwa gitakia homboyana ni kugwita muthenya ungi nigetha ucokie ciuria tutinata gucokia ciuria ndu wa mathaa riu ndendo tuhe namba yaku ya thimu na unjire ati Saturday tugathii Karura Saturday no World Spine Day muciura witu wa Human Garage he branch itu twitaga Tiba Bila Dawa Foundation ino ni ya kuheana kindu gia free back to the community na riu World Spine Day no ri turatwara andu Karura tuthie maguru matheri
tumekithia exercise ya breathing tumekithia ta exercise teno ndirakuonia ha full ni ha no kuonania tukameka full kuria karura tuonie tuke breathing na turiria andu maundu magi ungika maundu macio matano maguteithia mwiri waku korwo ukiruta wira wega na kwiruta ruo turuga atia pain is not a lifestyle. He namba yaku ya thimu mathamba tuni mathiri namba itu ya thimu ni 0713 030 395 kana mugwanja micokere ringi 07 0713 0713 030 or 7 okay na ndo wake guka karura tha igiri muthenya wa na free gutikirikira gutikirikira cia kuingira ru gate mundu akariha mbeca cia thirikari ile iha karura no ru woka thini event itu ni free turenda guteithia andu mamenye uria mangiiga miri ya kiruta wira wega na magutaga ni mahinde Saturday dashigana tha igiri na nuthu. Asante sana, thank you muno ndagitari Hamisi ndo witikira guka. Asante sana, thank you our model anagoduma na microphone tutigenda ta kuigwa uria waregere tungiakena muno kuigwa kiaria Kamau. Thank you so much ndo wagutwara na ithuĩ hĩndĩ ya exercise hiyo. Thank you very much. Kaigwa Nejaga. Noigwa wake kahandu. Mwana ũyũ ri ndaigua kaundu. Tukirĩkia kĩhingania ngũcokerera mohoro maitũ ma thaa ithatũ. Eka tũhingĩrwo nĩ ndagĩtarĩ. Ndagĩtarĩ tũhingĩra tugakorwo mũtangathi wa Inooro TV. Ũngĩhinga atĩa? Mwirori wa TV nĩ hindi twakinya mwico wa gibindi kĩa ũmũthĩ kĩa ũgima wa mwĩrĩ. Nĩ thengio mũno nĩ gũkorwo wĩ na ithuĩ kahinda-inĩ gaka na nginya o hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tunyitirire mahoro maya maroka next. Asante. Thank you. Thabki special. Introducing Thabki in Kamba. Thabki, kwani wamba goyu? Koma lukaituselewa. If Kamba is your language of the heart, see how jealousy and betrayal tests the bonds of many, as in this story of Thabki, a beautiful, lively and intelligent girl who faces all challenges in a positive way. Wateni mwetuzu? Ekatoloke. Ndio mwenda. Ndikwenda umwewa na ndikwenda kwenda na harusi yenu. Ndakitali ni etie andu taitu twakwata andu matwendete na ngoe mwetu wa mituki. Watch Thabki in Kamba on viewsasa.com. Asi akamba netwabikiwa. A mosquito can enter from anywhere and prevent you from having a peaceful good night's rest. This is why I recommend the Motronic device. The Motindum powerful formula reaches electronic device. The Motindum powerful formula reaches every corner. There's now one choice. To protect our family from germs that cause illness when it's cold, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways, and Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Mortin Doom, with its trusted formulation, it provides protection in seconds. So spread the Mortin Doom message of how we, you and I,